Polinjeri? Yeah. Wapi mama? Ako kambi. Kambi? Anafanya nini kambi? Anakunywa pombe. Na babako? Ako home. Ako home? Hatena ni omito mutiari ne doka gokuna ene da kana dono leo malani arawaso koera ngai utura meka mingi muno e muciari ni kenyu kya ngai koko mami witu kokuta ni mami witu na kere matuko e ania zera nyanya seke korera the ndure uirudagira ya mundureke wage e muciara tikume ya mami ko hatikuma. Yes, orako. Timoru. Ndio vidia da mea mara kurora na hobo. Mere kana no era ko hoji kana na chenisho kana yeje. Eh, murega eroreri. Nie ni nje tago mamu wa iam. Eh, ni ndira korago gikara na twana turia muronire, twana twire. Turugaga twatigirwo na baba wao, ni mamu wao agathi kunywa njohi. Na riu ndire mukenwo na hanini. Ni tondu jikareta na ciana icio uguo ndiraikarira nacio. Ni hali maudu matana umbira mega ona hani sena isi o nukura hani yota kuina thigi si ate niye jikarete uguo na jikarete nasio na dire uguo dire hoke ilo siya na isi o kuratu ikate dige hoke ro ginja maudu mao odole itarare na dhena muono na guo todu hao horo wa besa ti horo moega wako hutani ya na besa toni ile madhena maike. Tamu ini waro bwaki wa besa ne goma na dietiki ya besa ne goma na koroka isari aliuka muthenya wa muthi twaroga ta besa ciothe tumucokerie tondu ti besa turethaga ni tani ti besa diredaga dedaga ciana ici si teithike ni getha cithi cukuru na muturire wa ugaruruke riu ndi nake na ni uhoro ucio tondu riu ni kuratuika kwina andu aingi maraheana namba ciao riu uteithio gikorwo uratumirwo mundu uyu ugatumirwo no kurio kiuria iguru asia naisi riu ni goria kana muke tumututeithie ukai mututeithie tu mundu wa ungimenya uria ngika tu kana kumenya kiuria gugwika ciana ici citeithike o uria wothe kwiyumiria tumirwo besa mundu mwihokeku ayumirie tu na atuike mwihokeku iguru asia naisi tondu mundu angiria siringi ya ciana ici maithori matikauma mucii wake ciana ici nikiheo kuma kwi ngai tamakai tena ruo ruingi koro to ni nguriguo na namba yakwa ni ndiraheanite na noyo turagituire tuheanite kuma hindi iria andu manjiri guka kuoyaga video ici riu ri twirei uria tuguthi na mbere na mundu wothe wina hinya na uhoti oke amenye ciana ici uria iguteithika mutikarekererie rugano ruru ruthi to ni turoka ukerwo ugoka ukerwo na tondu ithu tutiuigirire maundu-ini macio ma media na whatever ukai mutu rescue na mu rescue ciana ici twa muhoya na twa muthaitha no tondu tutaririe niki iguthia na mbere umuthi tondu tukonete ani tarex guku kwina andu me kuimirite makorwo makiteithiria makimunyitirira ciana ici hihi niki gikorwo gikiyumiria muthenya wa mweri mundu witwa ani tarex ni okire na thengiu muno ani tarex wi hari uri ni tondu niwe wambire wa oria ciana icio kana ni irite ni ndagucokeria ngatho uciamukire wanyona hari uri na riu ni ucokire wathii yani tarex wi live ni urengirwo ni andu magikwira ati ti wega ureka ni tuonete uria ugikaga na ni tarex agikorwo ni ngai ugugutumite ndugatige na uhoro ucio ndugatige no uria utumitwo ni ngai ukiathi na mbere na uhoro ucio tutiui riu uria kurathi gugatuika ngaki ya ngaki turia tukanire ona ithui nitugurukire anitarex ati ekunetwo uteithio ekunengeretwo uteithio ni mutheke ngai wa watoria na ni uteithio wa mitu na micere na ki na ati auga kengei nekuone ati erirwo aingire raiva akinya nietha kengei one nyamu icio ni ikinyire iri ekuneanite na twagiciamukira tondu riri riu nwe no uria turikirwo ithui tutii na uru ini ino tutathie ni amokire riki gukorwo riki magikatiza raivu iyo kana riu aria mo kuma na andu aingi muno tondu mokire nao manji kuga matumitwo nganu ti wega gukigweta mundu ritwa I no aria angi ningi mokire mauga ihi ni ngai raivu iyo ati uteithio uratumwo
na rĩu he mũndũ ũngĩ nake ũrekĩte o video ĩngĩ ningĩ mũthenya wa nĩ ira ĩ mũthenya wa ira areka video ĩngĩ na nĩ ndinaria video-inĩ ĩyo tondũ arokire gĩthaa kĩũru gĩthaa kĩrĩa heaga ciana icio irio cia hwainĩ arokire mathaa ma hwainĩ na ngoragwo ngĩhe ciana icio irio kuũguo ndinahota niĩ kũnyitanĩra na video na ngũgĩciria eka video nĩguo ho arakĩheanĩire namba yake ĩrĩa arĩ agũgĩtũmĩra ũteithio wa ciana ici which is okay rĩu thaa ici gwakonkludi atĩa ciana cigũikara nao no gũthiĩ na mbere gũikara na ciana kana rĩu thaa ici rĩ ciana nĩ cia ngai ciana nĩ ta cia ngai thaa ici tondũ cigũgĩthiĩ na mbere na gũikara ũrĩa iraikaraga hatirĩ ũndũ wao wacenjia tiga kũhũna mekũhũna mĩturĩ hatirĩ ũndũ wao wacenjia hatirĩ ũndũ wao gũcenjia mekũhũna nda hatirĩ ũndũ ona ũmwe wao wacenjia tiga kũhũna ati mũndũ ũrakorwo agĩka atĩa agĩtũmĩrwo rĩngĩ mbia cia gũkorwo akĩmasupport rĩu gwatuĩka nĩkuo kwĩna thigithigi icio tondũ rĩu kwĩna namba ta ithatũ rĩu ciratũmĩrwo ũteithio na niĩ ndahoya niĩ yakwa korwo no ĩthengio hau nĩgetha ndikanerwo he kĩndũ ndũmagĩrwo niĩ no nyende ndĩhoe tu mũndũ wa wendi mwega oke atũteithĩrĩrie handũ harĩkũ tondũ twauga wathurwo nĩ andũ a itũra mũtumia ũngĩ ũrĩa ũngĩ ti nĩ ngũkĩoya rĩ wacagũrwo ũngĩ ũngĩkĩoya mũtumia ũngĩ ĩno ĩno ngĩkorwo na niĩ na maũndũ maingĩ ma gũthiĩ gwethera ciana ici irio kĩ gwagĩcagũrwo ũcio nake gwatuĩka onake ca rĩu tũkarigwo atĩrĩ tũgwĩka atĩa na ngarigwo atĩrĩ ũcio ũragĩtũmĩrwo ndirĩ na ũhoro nake na ngoria ciana ici in case ũmwe wao angĩrwara rĩ nĩ ngwĩtĩkĩria ũhũrĩre mũndũ ũcio ũragĩtũmĩrwo mbeca icio agĩũke tũmakĩmatware thibitarĩ tondũ nĩ ta niĩ ngũgĩkorwo na mũrigo wa ciana icio nĩ ndũmĩrĩri ũngĩkorwo nayo kwĩ andũ arĩa mĩrĩngĩ magũkĩte kũrehe maũndũ ta macio niĩ ingĩmwĩra atĩrĩrĩ inyuĩ mũgũkĩte na maũndũ ma moru mũno matarĩ mega tondũ macio nĩ maũndũ moru mũno magũtũmwo nĩ mũcukani na mwambe mũhotwo mũno wa mbere nĩ gũka andũ mokĩte gũteithia ciana ici mũkanjia gũka kũrehe maũndũ manyu ta makai nĩ mwehia ma na nĩ mwanjonora na ngai wa muoyo amũnyite wega mũcũthe tondũ na magĩko kĩrĩa mweka nĩ mũkũmenya ngai ndarĩ itherũ inyuĩ ciana ici cirathiĩ na mbere na kũrĩa thĩna mũkĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere na ndina mworota kũringana nawe rĩ nĩkĩ kĩngĩtũma wone ta nĩkĩ kĩratũma wone handũ haha hena thigithigi mũno handũ haha wa mbere hena thigithigi tondũ mũndũ ũcio ũrokĩte areka interview rĩ nĩ angĩranjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ndaheana namba yakwa nĩwe ĩrĩkĩragwo mbeca nĩgetha ona niĩ ndakĩũrio ũndũ nĩ mũndũ rĩ na niĩ ngĩkiuge namba ĩrĩa ĩrekĩrwo mbeca nĩ ĩrĩkũ ndigĩ ona nĩ kuoneka ta ndĩ mũndũ mũru tarĩ kĩndũ ndĩrenda kũgerera ciana ici niĩ ndakwĩra ndĩ mũini nĩ nyinaga na tondũ nyinaga rĩ kũrĩa rĩngĩthiaga kũina nĩ ndĩhagwo ningĩ ndĩna tũmawĩra ndutaga ndĩna tũmawĩra twakwa ndutaga tũ side hustle na nĩtuo ngai ndathimaga nginya ngona gĩa kũhe ciana ici gĩkĩnene kana gĩkĩnini haya tũkorwo tũkĩaranĩria na mũikari ũmwe wa gũkũ korwo nake agĩtũtarĩria hihi nĩkĩ kana nĩ oĩ ũhoro wa ciana ici na nĩkĩ gĩakorwo gĩkĩmĩri mũthenya wa ũmũthĩ no gũkuhĩrĩria hau ũguo twĩre marĩtwa maku ya tũtwĩre marĩtwa maku twĩre kana nĩ ũĩ ciana ici ciana ici rĩ niĩ njĩtagwo kĩaria wa kĩbunja na ũngĩthiĩ harĩa YouTube nĩ ũgũkora JMEC Entertainment niĩ hakwa rĩ tondũ tarĩ video icio nĩ ciĩ mĩtamĩrĩte na nĩekĩte ũru tondũ wa rĩrĩ wa mbere korwo ithe wa ciana ici arokirie ateithio etherwo wĩra ahote kũrera ciana ici rĩ mũthuri ũyũ niĩ ona niĩ korwo no niĩ ndigĩrwo ciana mũtumia athiĩ ambie kũnyua njohi na maũndũ macio niĩ ona niĩ korwo no niĩ no kũnyua njohi nĩgetha ngakĩona toro no rĩu rĩ hatirĩ ũteithio arona ona ũrĩkũ ndĩrateithio ona hanini hatirĩ ũteithio ona ũrĩkũ arateithĩka naguo mũthuri ũyũ rĩ kuga atĩ ciana nĩ cigũtwarwo children's home rĩ nĩ morano na ciana nĩ morano nacio no rĩu rĩ kuga atĩ ciana citwarwo children's home mũthuri ndanateithĩka mũico mũico ciana ciake agaciruta kũ ũguo rĩ niĩ hakwa ciana ici niĩ kunishi kana wa mwaria niĩ ndĩmũĩ nĩ aciheaga gĩa kũrĩa acirwaga ta ciake
taria mwake uo nini guturu muno ngiona mundu uraheana namba yake ateithike na orio kiria bia iria arahotheirwo cieha akarehe bara akora ogonta murutani ta Alex muru ukite na ngoro yake ngoro njega akarehe thina so how ni hakwa ni guturu ndite mundu uria tida tutidana ciana ici guku ni guturu na ngaigua uru muno tondu wariri arateithika na ciana tondu ithe ndangihota gukinyira mbia icio kana niki no na mundu ni wikaga undu muico muico gwakwa kwirira tondu video ino no guthukirie channel yaku uthire utekumenya ni guthira urathira ugicia ni kwiyaka uria yaka wone mbia riu icio ngiciage maica maku mothe na hatirĩ bata wa kwĩhĩtania na ngai ũkĩmenyaga maũndũ marĩa ũreka so niĩ hakwa rĩ niĩ nĩ gĩko ingĩkũmithia na njĩra nene mũno angĩkorwo mũndũ e haha gũteithia ciana ici kaba kaba mangĩra registry ithe raini yake atũmĩrwo mbia ho kana ũngĩkorwo ti mbia ho rĩ mũndũ gwĩthwo mũndũ wa itũra rĩrĩ atũmĩrwo mbia ciana itwarwo thukuru ithome ciana cigũrĩrwo uniform ithome no rĩu rĩ mũndũ ndagakinyĩrwo ndakamenyaga ũrĩa umire so hau niĩ ndirona hena hakĩ make sense nĩ mũndũ ũreguna na mbia cia ciana nĩ mũndũ ũgũteithĩka na mbia cia ciana hau niĩ ũrĩa nguga rĩ we mwĩroreri ũrerorera rĩ ndũgatũme ona ciringi hau no ngorwo nĩ ũtũmĩte nĩ ũratunyirwo nĩ ũratunyirwo ona kaba ithuĩ tũitũra rĩ twĩcirie tũgũthiĩ live twethere ũrĩa tũgũtwara ciana icio thukuru ongorwo nĩ mwarimũ ekĩrĩrwo mbia icio ongorwo nĩ nduka kũrĩhwo irio cithiĩ kuoywo irio hau no ti wĩra wa gũtũmagĩra mũndũ ageteithia na mbia cia ciana it's very bad it's very painful nĩ ũgũturwo nĩ ũkũigua ruo nĩ matsupportwo nĩ mũndũ oke amarĩhĩre thukuru angĩkorwo nĩ mũgũgĩcitigĩra ciana ithe ndagakĩnyue njohi angĩkorwo nĩ mũgwĩtigĩra ũguo mũndũ nĩ oke arĩhe ciana thukuru nĩ amagũrĩre uniform tondũ ithe ndangĩhota kwaria ma ithe kĩrĩ barũa kĩrĩa athiaga athiaga rĩngĩ agakora nĩ gĩa kũhe ciana irio rĩngĩ na ti hĩndĩ ciothe tondũ nĩ kĩagaga gĩbarũa gũkũ nĩ kũbahatica cikira ciku nĩ kũbahatica so nĩ mũndũ oke atware ciana thukuru acigũrĩre uniform acirĩhĩre bithi na nĩ tũgũkena ngĩrĩkia kwĩna andũ maragucanĩria rĩngĩ makorwo rĩngĩ maigana na ciana ici tarĩu hau ngĩrauga atĩaga cithiĩ na ikuru kwĩ ũngĩ kuga atĩaga nĩ gũikara nacio iyo we ũngiuga kana woni waku nĩ ũrĩkũ ciana ici agĩrĩirwo gũkorwo ciĩ niĩ tani hakwa korwo nĩ niĩ mwana wakwa ũngĩoya nĩ tũgũtwarana watwara kũ watwara karerwo nũ mũthuri ũcio rĩ ndaremetwo nĩ ciana ciake tokorwo nĩ aremetwo nĩcio angĩacinengerire nyina mũthuri ũcio rĩ nĩ harĩa atarĩ na ũhoti wa kũrera ciana ciake athaũ ici korwo no one handũ arĩrutaga income yake ndangĩremwo nĩ kũrera ciana ciake angĩona handũ arĩrutaga mũtu handũ athimenyaga atĩ nĩ ngũinũkĩra ciana ciakwa na kĩndũ atĩ ciana ciakwa nĩ cikũnjaũra tondũ hau tiatherera mũtumia nĩ ciana ciake againũkĩra ciana ciake ena kĩndũ ũguo hĩndĩ ĩyo no hakorwo nĩ hara make sense nĩ etherwo mũthuri ũyũ nĩ etherwo handũ aige ciana ciake wega nĩ cigũthomera kuo angĩkorwo nĩ ahotete gũcitwara cukuru hĩndĩ ĩyo ciathiaga gũtũnyua mbia nĩ nyina rĩ ũguo no ahote no rĩrĩ gũthiaga atĩrĩrĩ ndũngĩmwĩhoke thaa ici rĩ nĩ anyuaga njohi na ti kũnyua gũkĩga ca no rĩrĩ no ũmwĩhokere kĩnini gĩa kũheaga ciana mũtu tondũ ekaga ũguo nĩ stress nĩgetha one toro to kwaria ma ena stress cia mũtumia na cia ciana na cia kũrĩa akaruta wĩra rũciũ ũguo na niĩ korwo no niĩ no ngũnyua na ti kũnyua nĩ kwenda ngũnyua nĩgetha ngome ngahota gũkĩra rũciũ focus na mũthenya ũcio ndokĩra cause aikaraga hand to mouth nĩ kĩrĩa kĩingĩra mũhuko nĩ kĩu nĩkĩo kĩrĩrĩo ona rĩngĩ nĩ athiaga kagũrĩrwo njohi tondũ to nginya egũrĩre tondũ macio nĩmo maica marĩa mekuo ũguo niĩ hakwa no njuge niĩ cirĩhĩrwo thukuru gũtwara children's home nĩ kũmate ona kaba itwarwo boarding cikainũkaga edam makonana nacio aigua nĩ ekwenda gũciona agathiĩ cukuru agaciona no ti gũtwara children's home children's home nĩ moranwo na ciana ciake no ũguo nĩguo ciana nyingĩ cirora atĩ mwana nĩ atwarwo children's home agacoka arigĩrĩrie kũ na ithe muoyo na ithe ho na andũ ao meho ona ti kaba magĩcokeria andũ ao gũkĩra gũtwara children's home children's home nĩ gũcite na niĩ ndingĩ advocate store students home ata kidogo njetwo nĩ marĩtwa maku kĩwĩkaga mũrĩega marĩtwa makwa njĩtagwo Suzi Watha kana Suzi Wangure
Mwikari wa huko kahuho. Kahuho theni wa odi ya Mugoga, Kabete constituency, Kiambu County. Story eno ya siana isi Jerry na Njoroge ili ratre daga makiwa mamu wao ni ore irejo hini ya kematika na fafo wao ni onaidhu ni turame irore ire na ni turake nire muno by the way thegyo ni udo wa viewers aria mara irore ire story yo ila trend such that leu umothe nigo ukiri adoike muno ea aria mara kieda kuga no medego teithia siana isi na ore u tuena keha keige muno ngoro inesito tondu tukenire muno tuona mituikirutwa mabandare micere toigwa kienge yakigwetwa tugukenete muno touga riu ciana ici ni ciuma ke ni ciuma irima kube gucokire gukathigithigi wale mware ithwe twamaka tuona andu angi ni moka ndiwe meko o bloggers bado ate omundu yani akienda yani content channel yake koroni wera feature ya nice kana story uri erathie so it pained us todo nituguthiete live ni I was there nituguthiete live na mundu gwito Anita Alex na aduma akorwo makiaria aduma akorwo magicangira direct na aduma akena na maingira online no it's quite unfortunate live ya Anita Alex ni iregirwo kogwo dana hota gukorwo akirikiriria kogwo ni tuiguire uru muno twerwo hena well wishers moka marire ni magurirwo no ni marire gina wa thaici tutari turamona kogwo ni tuiguire twagire ka muno mwiritu cio ni athire ngoro yake inamite tondu at the end of it all Anita Alex atiri handu agwetire namba yake kesira wa mwega cira guta mundu cira wa mundu mwega Anita Alex atiri handu agwetire namba yake kiria kwendaga she had a genuine heart riu twazi akwirwanga ni con woman akake o wasio ni moye ni man it man society no at the end of the day ithwe uria turendaga ni ciana ici iteithike ti mundu a benefitike na content ya ciana ici tondu riu obviously ona nejwe bloggers ni mego kaige makienda tu ura we ufiche content ya ciana ici Jerry na Njoroge theini wa channel yaku nigetha maybe ugikorwo we beneficiary so in short ni turakarire muno no na tugire ru gutire live egerathio gina kwambe kuhorere ona gutire kundu ciana ici ikwamba guthie gina tuone andu aria mena pure intentions andu aria mena pure intentions magoka tuikare haha na ciana ici hindi ona uguo tukumenya from there niki ona nyumba icio tukwiragwo ni mariheirwo utwikire ni kurihirwo nginya nyumba tutisioe ciana ici cikwamba guikara na mamu wa Ariamu na mamu wa Ariamu uyo marauga taru thigithigi yothe yoka no mamu wa Ariamu watigwo na ciana ici na ndarenda mbeca mamu wa Ariamu ona ni akuregete biu namba yake ikirwo mbeca koguo please please viewers aitu mutuelewe ti ati mamu wa Ariamu hena mbeca ekwendaga nyonyonire comment section na andu makiaria uru no gutire mbeca mamu wa Ariamu ekwendaga at the end of the day ciana ici no ta Ariamu wake onake uria angitigwo koguo arendaga tu aikie na arega content kauwe one kana hihi no mateithike na thengiu muno ni mureyumiririe no ni kukigeire wari mwari umuthi content creator uria asa una dina menya no dina menya uria etagwo tondu na dieta kumamenya nie digenda na digenda nie undu uria gukenaga ni ati njiguire kiengei tondu nie majaragia mandu itu kiengei ni aneanire kamutu na ndimu ya ohoro ucio tondu mundu ndangiukarofoke ati kiengei ni aneanire mutu na thie live no riu acio angi a vurugu ndiwe ni ani ona ndingienda kugweta mundu wuiya wakwa na ndiri kindu manie njohio nie ndingienda no Anita Alex ni okire na auga ni atumirwo mutu ni kiengei tondu ona magithigithi ya cukuru no nginya mambe marie koguo riu inyui murenda atia gukirikiriria murenda ciana citeithie atia turenda atiriri no ngorwo ni uramenya mama okorwo ni uramenya we intentions yaku ni ubenefitike na story ya ciana ici ndugatinde ugiuka ndugatinde ukiriri kahuho niku ndugatinde ugiuka ongorwo ni uramenya na manama story ino ni irakuhutirie tafadhali tafadhali uka ni tuguikara thi tucire tumenye the way forward ni tuguikara thi ta society na mama Liam of course tondu no menya ni we uragikoragwo na ciana ni tuguikara thi nake tucire tumenye
haya moka aria tukuona mena pure intentions acio nio tugukorwo tugikarathe nao na nio tugukorwo tukimenya na beno ni weraruta wiro uyu but for now kindly our esteemed viewers aria marerorire video iyo besa icio ke cia ba ikinye hau tondu ma he mundu manama urekira maguta na mbia cia ciana ici maguta ma ngari ciana icio na atoicirite ki no thank you muno ni kuga ni thank you maani ta mani arehire mutu muinge fio na musere indo manyike fio ciana na at least ni igu na guku ngina ni gukuraga ciana ni ikuhuna e kogu inywe mwikire giiko kiu muconoke muno mm. Ah. Hatunaitwa nani? Polinjeli. Yeah. Wapi mama? Ako kambi. Kambi? Anafanya nini kambi? Anakunywa pombe. Na babako? Ako home. Ako home? Mm. Hatunataka kukaa na nani wewe? Mama Liam? Mm. Yeah. Na daddy? Mm-mm. Kwa nini? Mama Liam anakupeanga kitu? Nini? Sweetie. Na chakula? Yoro. Unaitwa aje? Toro. Toro. Yoro? Unataka kukaa na nani wewe? Mama Liam? Mm. Sawa. Eh tukire kiria mudu gwito patsonde. Yes. Eh he kiria dinakyo. Eh dera kuria madam yo gwito kunshi. Eh he do he comment nyone tare ugo mwana wa kuria social media. Eh andu makiuria ati andu makiuga ciana ici nigo sikocho sikochete. Ngeza sikoro sikihara andu mireria ati mamwa wa kwa ikaraka bi. Haya ona aria marokire gwika uria marekire video icio ri. Mare woire ri. Maramukorire kambe johine. E ona mugeda thaisi guthieka bika huho moko mukorajo hine e muriu which is very true fafa waonake ni muyoneire na maitho manyu muona uri ahana ona mutigutinda mukiro maundu maingire aja andu acio ngwiciria ni joketie yes okay ni tetago dutha kana grace na tikaraka haha dini hakwa na ciana ici tutidaa nacio haha na nyina Liam twena mukawa haria kuguo rĩu nĩ tũciũĩ na marĩa mageragĩra rĩ no tũĩ yes mũthenya ũmũthĩ kwĩna andũ mekwĩyumĩrĩtie makorwo makĩenda gũkorwo magĩcapoti ciana ici nĩkĩ gĩakorwo gĩkĩyumĩria ndaigua ta kwagĩa na mũvurutano Wapere kwe na abada iwe hea neto different ta na baitha to wenya o mundu nita mundu areda kwe huriria na hake so ruginya ni dakinya kuria tiriri kae kare gutukuma ndumokite gutukuma na ciana ici na riria ciana ici rari agathina ri itironaga murumbuya but the time mama Liam arekirire TikTok iyo ri niguo marajirie kwiyumiria but all in all ninyonire Anita Alex na dono kana mishere na mitu noiga nikiengei omutumite noiga kengei oigire ciana icio cienda guthoma ni gucirugamirira whether ni guthoma kana ni gwakirwo so rudi na menya niki guthire niguo kugie kwahana tari mvurutano wiho yeah eh hi nyumu ya tando to moya dada ma ciana icio cia support wake ciana icio the main agenda ya ciana icio ri ni ciana icio titheke otherwise ciana citonitecekaga tungienda iteithike as in gĩthomo ona gũikara wega tũtingĩthũra tondũ ona no mathome na mage gwa gũikara no megũteceka koguo tũngĩenda ciana ici ikorwo cionete gĩthomo na cione mĩikarĩre yao mĩega no ngĩhokerwo gũkorwo gĩikara na ciana ici nĩkorwo nĩ ningĩũrio rĩ ũcio ũrapostire mamaria ũrĩa ũroire ciana ici video tũtũrĩte nacio na ithuĩ tũtirĩ tweciria gũcioya rĩ okay nĩ tũciheaga kĩrĩa mũndũ ona o mũndũ wothe nĩ amateithagia no mũno mainly mamaria tondũ nginya gũkiura nĩwe ũkoragwo nao the main agenda nĩ atĩrĩrĩ iteithĩke na mamaria maikare na ciana ici
na cirumbuye ne hoke tondu uyu ni tungimenya kuria tukimuruta uyu ni guciarwa ciarito gukwaga kurira kugo ndigu cia gukundu kunene angi ni tukuria tungimuruta ya kigo kya mubije tugeregereria runiki ugatirire aria mudu wothe ukite ku benefit na ciana ici tafadhalini mutigo korona kirathimo ningimwira mutige kwenda kuhana ta muragucaniria ciana ici ati niguo mundu eteithie hake but mwana uyu ciana ici iteithike itige kugera mathina maria iragerera kiu nikio ingienda kuga